Aciari arĩa twarĩtie nao mwena wa Nyandarua maugĩte kuona mĩgomo yao nĩyagire umithio rĩu makorwo marĩ na mathĩna ma kũrĩha bithi, na ũguo nĩkĩo ona ũmũthĩ marĩ na guoya atĩ arutwo aingĩ maya gũcokithio na mũciĩ. Aciari matirĩ na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao. No tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩngĩka ĩkinyie mbeca iria ciagĩrĩire gũkinyio thĩinĩ wa macukuru nĩgetha ĩgererie gũteithĩrĩria aciari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmĩkaga kũgũrĩra arutwo irio nĩguo kũhũthĩria aciari mũrigo. Niĩ mũmbunge wakwa nĩ Kwenya wa Thuku, na kũringana na ũrĩa kũrathire na nĩ atwendetie na agĩkorwo nĩ maragagĩrwo mbia kũrĩa, nĩtuge niĩ ndirona ta mekũgaĩrwo, tondũ taira nĩ ndĩraiguire mũnene wa bũrũri akiuga atĩ tondũ nyamũ ĩno ndĩnahĩtũka nĩ akombire mbia na nja, na ndũrona kĩndũ kĩũru ta wonetie mwana kũmũheaga kĩndũ ũgacoka ũkamũtinia rĩmwe. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ ũritũ mũno, na thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo nĩ ĩmenye nĩ atĩa ĩngĩka, tondũ ti kuga atĩ thirikari ndĩrĩ na mbia, thirikari ĩna mbia na bũrũri wa Kenya wĩna mbia. Koguo rĩ nĩ mamenye atĩa megwĩka na ciana icio rĩ ciana icio itonaga gĩa kũrĩa rĩ reke makaheagwo o ũrĩa maraheagwo. Mongereire atĩ ona mĩrũrũngano ya rũciaro rwa Gen Z yaya gũthararia gĩthomo na njĩra nene na ona hihi ĩtahe arutwo amwe makĩria arĩa mathomagĩra thukuru cia kũinũka o mũthenya. Tutiramenya ciana ici kũrĩ korwo kũhana atĩa kana kũrĩ ikara atĩa, tondũ no tũrathiĩ na mbere kũigua atĩ maũndũ matirĩ mararĩkĩrĩra. Koguo no tũhoe na wĩnyihia, tũhoe thirikari na andũ aya ethĩ maiguithanie nĩgetha ona ithuĩ aciari tũhote kũgĩa na kuona atĩ ciana citũ nĩ ciagĩa na thayũ thĩinĩ wa kũrĩa irĩ macukuru-inĩ. Na ici thukuru nĩ rika rĩrĩ inini na nĩo aingĩ marathiĩ maandamano. Niĩ ndirona ta mwana wa ndĩ agĩthiĩ thukuru, niĩ ndona ta agathiĩ maandamano akorwo akĩrũrũngana na anake arĩa angĩ mathi makarũĩre bũrũri. Andũ acio marathiĩ barabara nĩ kwaga wĩki. Amwe ndagĩka ĩno matingĩhikania, arĩa angĩ ona gũtirĩ ũndũ matirahota kwĩhũnia wenyewe. So nĩ rĩrĩa mũracoka mũgaikara thĩ na nĩ mwamahendire mũkĩmera kwĩna hustler fund. Ndatwĩria hustler fund iyo mwamaheire ĩkĩrĩte cairoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.